Thengia ya gukorwo na ndemu ithatu iria ni Gitaru, Kindaruma na Kiambere, maai ma gatangu ona kana kihumo kiega kia maai ma kuhuthika micii-ini ni uhoro mugeni, no makiuga niguo uhuthikaga o miaka 5 ya ringa ni atongoria kuhoya kura makimerera kumakinyiria maai micii-ini yao ciiraniro iria itakinyaga. Wanajana ja juguri kethira kira ko ni thamba na manje mekai na kubura nguo na tonje tonini riu thino jo ni mwenge muno matukuri maya runo ateri ni ngona turauria na gitio thini tutethua na maai tondu na migongo ni yakuire ni gutava maai thagana na migongo tondu tutindaga tukivenua manje ni meguka na matiga kana no atukuthurana mitungi gereni do o mundu akuaga kiria kuhota gutaha maai nakio niguo kugiririria maai maya kurira thi. Aikari amohagirira ibati riria riunganagia matata ma maai na raini na kuinikiriria mutungi-ini o nginya uigo uyu uthire muthanga-ini maria maitika thi mahiu mao makoerera kunyua. Akuo tukuite ciana tugitaba na riu twi ndiko ndiona tugigatigithana na thina uyu ni mburia gotale undu tungi kwa tugatetheka ni tugatiga kuthina o nginyagia tutingiona manjua narua nari mtunginywa tutabaga maai ma Rori nginyagia twana twakwanderete na maai ma Rori tunjiarite ni mwathani niravoya utethio mwathani tureterwe manje ma kunywa kana maai maya ni makuite mirimu uyu ti undu matuaga nda amu matire na kungi gwa kugira maai kuona ndemu-ini iria imarigiciirie magetheirwo ni ugwati wa kuragwo ni ing'ang'i. Tutigotumira ingi na kunywa tukekatara kuthamba eni no kwana tukwari manje mega no magurwa kwa maitinyangagwa ni andu eni nona memega na ni tugite ngai atuthambirie njamu cicio na nginye kamba ne kunyunya kwa manje na maumete Mbeere ava Kiambere ngire Embu rere nyunyaga manje na mwaki umete gwetu na kira kindu kionde kiumete gwetu na thi tukunuka tuthinaga guku Kiambere Mutuabare riu nitumenyererwe andu a Mutuabare nitumenyererwe na tunengererio maai turetere maai ma muberethi na nikenda tukande gutetheka ona ng'ombe cietu zigande gutetheka ona turime na maai mau. Ona gutuika maugite kuri na ndobori imwe gicigo-ini giki kihingici kinene gikoretwo ari kuhura thabari ndaya gukinya ho na kaingi ndobori ino igathuka ni kuhura makiria. Kwanja itabagwa ni andu maumite kindu kuma kilomita 3 na ndobori ni kinya vandu vengi nundu wa gutawa muno yuke gituika kovo ni twikaraga va mundu ana atwikarwa na mieri 2 tutari onu ndobori ete ntondeke kamuiria thirikari imakinyirie maai ma muberethi micii-ini yao. Utana wa ene Rori na atwarithia acio niguo uguthie na mbere kunyotora nyota ya aikari aya. Ngiribotera Inooro TV, getwo Karo Kinyugo Mwaura.